Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aikari makoretwo magĩkomborithia mĩgũnda, ndeto ĩrĩa yũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ maabitha a wathani wa matũra ta kĩhumo kĩa ngucanio mĩciĩ-inĩ na kũremwo gũthomithia ciana. Akĩaria itũra-inĩ rĩa Karuco, mũnini wa County Commissioner Kirinyaga ya ithũĩro Kamau Maina oigĩte ciĩko ici nĩ ciongererekete na njĩra nene, andũ magĩkomborithia mĩgũnda yao hatarĩ kĩharĩro. Tuwe ambassadors wa kuona ya kwamba yale mashamba ambayo tuko nayo tunayatumia kwa manufaa yetu na ya watoto wetu. Maina heanĩte mũhano wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrakomborithĩtie mũgũnda wake mĩaka 50 ona thengia wa gũkorwo arĩ na ciana nini thukuru, na thutha wa mũtumia wake gũkaĩra maabitha a wathani wa matũra maramũteithĩrĩria, kũrĩa marakanjire marũa marĩa maheanĩtwo marathana mbeca icokio na mũgũnda ũcokerio mwene. Mama ako na miaka kama 32, bwana yake ako na 36 na the eldest child ako na miaka 12. Mama akakuja akilia, mama, shida ni nini? Sababu kilio kingi sana ambacho kinatoka kwa kina mama. Maina oigĩte ũkomborithio ũyũ wa mĩgũnda na makĩria ya kahũa ũratiga bamĩrĩ nyingĩ thĩna-inĩ matekũhota gũthomithia ciana, kũrĩa eranĩire kũgacĩrithio kwa ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ, makĩria mbara-inĩ ya kũhũrana na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Ile shamba that's big list is about 3 acres. The shamba has been leased to a tune of 40,000 shillings per year. Na shamba ambayo iko na kahawa. The land will revert to the family when huyu kijana atakuwa na miaka 62. Sure. In between what will happen. Tutakuwa na maafa, si kweli? Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.